Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra nĩ arugũrĩte mũtaratara wa gũteithia arutwo arĩa mahĩtũkĩte wega kĩgeranio gĩa KCPE na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ marĩhĩrwo marĩhi mothe ma gĩthomo gĩa sekondarĩ. Tũkĩte twĩna ũingĩ tũnyitanĩire na MCA aya marĩ haha, ũndũ ũmwe na administration ya sub county no ya Murang'a South na aciari na ciana iria tũratũma cingĩre thĩinĩ wa secondary school. Mũmbunge ugĩte mwaka-inĩ ũyũ matanyĩte gũteithia arutwo 66 arĩa maranyitĩte marks 350 gũthiĩ na igũrũ na arĩa maumĩte famĩlĩ iria itarĩ na ũhoti wa kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Ciana ici nĩ iria mĩciĩ ĩrĩa ĩroragwo ĩkorotwo, hihi andũ magĩciria gũtirĩ mwana ũkahota kwĩruta nĩ ũndũ wa thĩna. No Maragwa Endowment Fund nĩ tũmĩte mothiũ ma ciana icio matuĩke ma gũkenga, nĩ tondũ nĩ monete na ũma atĩ nĩ megũthiĩ gũthoma na nĩ matwĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩinũkagia thĩ wa mini grade ya A. MCA cia gĩcigo gĩkĩ nĩ matũgĩrĩte mũbango ũyũ makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ makĩranĩra kũnyitanĩra na mũmbunge gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra. Njuge tũgũkĩtio mũthĩ gũsupport mheshimiwa ateithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩguo cihote gũthoma. Maabitha ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ matũgĩrĩte mũbango ũyũ makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Maragwa. Kwa hivyo ningetaka kushukuru pia hicho kikundi ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Maua na chairman pale ambao walikuja na hilo wazo, kwa sababu waheshimiwa wengi sana wanatosheka na hiyo basari ya serikali ya National Government CDF, lakini Mheshimiwa Maua ameenda hatua moja zaidi. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo gĩtwarithio na mbere oro mwaka, muoroto mũnene arĩ kwambatĩria ngathĩ cia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Atĩ matigũthiĩ kwĩya maturĩ kĩhinga mwaka ũgathira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.